Ciakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Kairũ, niĩ ndĩ wa Maitha na ngoro yakwa nĩ njega, ndĩna thayũ kuma rĩrĩa tũriganĩte nawe kiumia kĩgima, na nĩ twarĩkia gũcoka rĩngĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Ririkana tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma Mũgĩkũyũ, na nĩtũmenyete tabarĩra to rĩrĩa kana ũndũire to rĩrĩa mũkwaria cia rũracio, rĩrĩa mũkwaria cia magongona, mĩruru na ndũĩ. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũndũire witũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmamenya, tũkamenya ũrĩmi, atĩ Mũgĩkũyũ arĩmaga kĩ, Mũgĩkũyũ arĩmaga nakĩ. Ta rĩu nĩndaigua mũtarani witũ angwetera atĩ ũhoro wĩgiĩ matunda ma Mũgĩkũyũ, ndakĩigua ũndũ kĩndũ ta mbirũ ciarĩ matunda ma Mũgĩkũyũ na ndakĩmaka mũno, no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga macio na mangĩ maingĩ. Tũkĩrĩre mũthikĩrĩria aikare hau oe karamu na karatathi nĩgetha onake agĩcane nĩguo nĩguo kana andĩke nĩgetha onake mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo arĩ ĩ mũndũ wĩna ũmenyo kana ũndũ ũcio amenyete. Na ndĩngũkwĩra mũthoni, andũ nĩ mamenyete maũndũ maingĩ mũno. Tũtaũkĩtwo maingĩ mũno. Ũgakora mũndũ ena ibuku kana nũti andĩkĩte atĩ arakwĩra atĩ nĩ ndandĩkire haha nĩ njũĩ ũũ, ona kĩrĩra kĩrĩa gĩthetwo nakĩo nĩ mũtarani witũ, ona ũhoro ũcio wĩgiĩ rũracio na magongona na maũndũ maingĩ megiĩ ũndũire witũ. Nĩ ũrakora hena andũ mohĩgĩrĩire mũno rĩu na makamenya gũtwarithia maũndũ ikinya gwa ikinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Ũguo twĩre mũthikĩrĩria witũ ona kũu thĩinĩ wa YouTube mũndũ oe karamu na karatathi. Karamu nĩko mũtarani witũ atwĩraga getagwo gĩcani, nĩ gũcana acane nĩgetha onake nĩ agakorwo arĩ na kaũndũ kau mũthenya wa rũciũ. Na ũgakĩigua atĩ ũndũire to rĩrĩa mũgũikara thĩ muge mwarie rũracio na kĩ. Nĩ waigua niĩ ndĩreciragia atĩ ũhoro wĩgiĩ to ũrĩmi na mawĩra no makorwo me kĩũndũ kĩmwe kĩngĩario topic-inĩ ta ĩno kana tabarĩra-inĩ ta ĩno ya ũndũire. Ũgakora niĩ njũĩ atĩ icembe, no nĩ ũigua Mũgĩkũyũ nĩ icembe nĩ gũka rĩũkĩte, nĩ arĩ na kĩrĩa arĩmaga nakĩo na nĩ arĩmaga na irio igagĩka atĩ igakũra. Ũguo reke njoe mweke ũyũ nyite mũtarani witũ ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha nake agĩthiĩ mũthikĩrĩria na atwĩre akoretwo ahana atĩa kiumia kĩgima nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwenjera ũndũire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kĩhoto. Ndũkĩrĩ mũhoro mũtarani witũ? Niĩ ndĩna thayũ wa nyene. Ithe witũ nĩ andeithĩtie nĩguo kuma rĩrĩgana. Ndingĩoya arĩ kaũndũ ka o mũhaka gũkorwo njikarĩire njũng'wa ĩno. Nĩ njũĩ nĩ guoko kwa mwene hinya kuonekanĩte nĩgetha ngorwo njikarĩire haha. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathunda, ndĩ mũithiĩgeni wa mbarĩ ya Njano na ndĩkĩrĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya Mbũ. Niĩ ndĩrĩ o gĩtungati kĩa wenjeri ũyũ wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ, na koguo ngoro yakwa nĩ ĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuĩka wa gũtungata rũrĩrĩ na njĩra ĩno ya wenjeri na ũtana ũyũ wa gũtheremia ũndũire witũ thĩinĩ wa kanya karĩa gothe ithe witũ anyonera. Na nĩkĩo rũcinĩ ruo mũthĩ ndatuĩka wa kũroka nĩgetha tũgayane kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ mwene Nyaga. Na nĩ ngatho. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona gũkĩtĩkĩra gũka gũtũhe kĩrĩra twĩmenye, tũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũndũire witũ na kũmenya maũndũ maingĩ. Nĩ menyete kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩheanwo tabarĩra-inĩ ĩno ya ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Na tũkĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarorire mũno ũhoro wĩgiĩ marigũ. Na niĩ ngĩigua na marigũ itarĩ ndaigua, ngĩmenya irigũ rĩrĩa itune rĩtagwo gĩtogo. Nĩkĩo kĩu. Gatumia no konyoro. Nĩguo. Gatumia ũgakĩmenya no konyoro. Na mangĩ he irigũ watwĩrire rĩtagwo kĩbunda, gacukari, mbũ, na nĩ ngũririkana nĩ twenjerire mũno o irigũ na mũthemba warĩo na ũrĩa rĩkaga ũguo, ũrĩa rĩrĩagwo, ũgakora he rĩngĩ rĩkwaga kwĩyanĩrĩra ta ũrĩa wagĩtwĩrire, rĩkerua rĩrĩ o rĩa ngirini rĩtigũcenjia rangi, na rĩgakĩrongorerio mũirĩtu ũcio ekinye ndakake kwĩyanĩrĩra. No nginya atotio amenyeke nĩ mwĩru. No nginya karigũ kau irigũ rĩu rĩtotio, mũndũ athiĩ harĩ rĩo rĩtotie, no ti rĩtwa rĩrĩa rĩene. Nĩkĩo rĩtwaragwo irigũ rĩa mũrwaru. Mũraru. Mũraru. Yes. Nĩ ngatho, nĩ ngatho mũno. Na mũndũ gwĩtwo Mũthoni agĩtũra nĩ endete mũraru mũno. Na nĩ ngatho, na nĩ ngwĩhoka no tũgũthiĩ na mbere tũkĩenjeraga ũhoro ũyũ wĩgiĩ mawĩra na ũhoro ũyũ ta ũyũ wa ũrĩmi. Ndarora ũhoro wĩgiĩ marigũ nĩ ũrĩmi, no harĩ ũguo ũrĩmi-inĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere twenjere tũmenye kĩndũ kĩngĩ ũmũthĩ na tũmenye bata wakĩo. Na nĩ ũhoro mwega mũno. Hau kabere-inĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ikwa, Ĩ, ikwa. twarĩtie ũhoro wa igwa, wa kĩgwa. Rĩu nĩ twacoka twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo marigũ. Na nĩ wega kuga atĩ irio icio ciothe kana nongorio, ke twambe tuge atĩ nongorio nene ya hĩndĩ ĩrĩa twĩna tabarĩra ĩno nĩ atĩa tũrenda kũruta rũrĩrĩ rwitũ. Tũrenda kũruta rũrĩrĩ rwitũ atĩ titherũ kinyi nĩ ũkinyũkagio na ũndũire ti ũkombo. Nĩgetha andũ makũrane atĩ ona indo ici tũrĩaga na tũciĩtaga citũ cia kĩmerera rĩ, tũngĩikara na indo iria tu twarĩ nacio ciarĩ na maithe maitũ rĩ, then tũngĩkorwo tũrĩ andũ akĩgu, then tũngĩkorwo tũrĩ andũ mataretĩkĩra gũkinyũkia. Koguo nĩ wega kũhingũra andũ aitũ meciria nĩgetha metĩkĩre atĩ kwĩ mawega mokire na mũki. Na nokĩo gĩkũyũ kiugaga atĩ kwĩ mũki ũkaga Kũguna. Koguo wona mũki oka rĩ, angĩũka na ndaatigaga gwaku. No kũngĩtuĩka atĩ he kĩndũ oima nakĩo mũhuko kĩngĩmera rĩ, mbeũ amĩtigaga oro Amĩtigaga o gwaku, kũu gwaku. ũkamĩtheremia. Koguo he nda iria nyakerwo okire, na koguo tugaga atĩ ndokire na kĩondo kĩmwe, okire na ciondo nyingĩ. Na koguo gatagatĩ ga ciondo icio ciothe okire nacio rĩ, nĩ wega tũkaroraga wega ũrĩa wĩho na tũkaroraga ũrĩa wĩho. Kwa mũhiano, nĩ okire na ciondo ici cia wariĩ wa ũrĩmi, na nĩguo twendete mũno tondũ twĩ nyũmba ya mũro. Koguo no nginya tuoe na tũiyũkie maũndũ macio nĩgetha magarũre mũtũrĩre witũ, nĩgetha na ithuĩ tũhũne, tũtikae kũgĩa na ng'aragu ĩrĩa akorire twĩ nayo. Tondũ agĩũka nĩ akorire twĩ na ng'aragu Kwĩna nene ng'aragu. mũno etagwo ng'aragu ya rũra Ya rũraya. Tondũ okire agĩkora andũ ahũtu na akĩmarehera gĩa kũrĩa. Nake kũringana na ũmbi wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ ũngĩruga kana ũngĩrĩa kĩage kũgwa thĩ gĩitĩke. Koguo kĩrĩa gĩaitĩkire no kĩamerire na agĩũka agĩgĩtũkinyũkithia hau. Koguo nĩ wega tũkagĩa na ũigĩrĩrĩku wa ũndũ ũcio. Kumanagia na hau nĩ harĩ na technology. Technology nĩyo ĩratũma kairũ tũthikĩrĩrio kũrĩa guothe tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thĩ yothe. Koguo tũtingiuga atĩ kĩondo kĩu gĩa technology tũkĩhũre atĩ twanjĩrĩrie kuga rĩu nguma haha, ongorwo ndĩrenda gũthiĩ Naivasha, nyanjĩrĩrie gwetha, ongorwo ngwenda njanjĩrĩrie kwĩyoha rũa. Tene hĩndĩ ĩrĩa gũtakĩrĩ na maũndũ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ mathĩnjaga mbũri na ĩkaga gũtarario, rũa rwa thenge rũkagarũranio, hena andũ ogĩ na ũrĩa mekũruta thenge ĩyo haha, ĩcomorwo nginya tũmagũrũ, ĩhuane kabagi karĩa wonaga Kamũhuko. gacuria bag. Ĩ, nĩguo Kamũhuko kau. Twathĩnjaga mbũkũ. Yes. Mbũkũ Wona twanyitanagĩra yacomorwo ũguo ũkagucia. karũa kau rĩ, koho harĩa ngingo-inĩ rĩ, ũgũkua maĩ nako. Ĩ, maĩ. Maĩ nako, rũa rũu ruothe rũihũrĩte maĩ mau, ũngĩihũria rũa rwa thenge ng'ima, ona ũnine mweri, maĩ mau nĩ ũrĩnyuaga na nĩ ũrĩhingũraga ũkanyua oro hanini. Rũtikũihũga Ona rũbuthe. rwaihũga rũtingĩtuĩkania, aca. He ũrĩa rũthondeketwo. Rĩu ndũngĩnjĩra ndige gwĩkua maĩ na kĩrĩu atĩ ngue na Na rũa. Rũa na nĩ ũreka wega nĩ kuga ũguo ĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire rĩ, ona thĩinĩ wa nenda-inĩ na kũrĩ nĩ ũkoraga nĩ ũndũ ndwakaga mbara yaguo kana mũndũ ũkũũhũra. Nĩ ũkoraga harĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ, tondũ no nginya hakorwo thĩinĩ wa ũndũire ũcio he kaũndũ gatagĩrĩirwo gũteo gekagwo. Rĩu nĩ ũrakora hĩndĩ ĩrĩa waria ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kau gatagĩrĩirwo gũteo gekagwo rĩ, ũrakora he mũndũ gũkira agakwĩra atĩrĩrĩ, tigai gwĩkĩra nguo ĩ, rĩu ĩkĩrai rũa tondũ nĩ mwaria ũhoro wa ũndũi Wa ũndũire. Tigai gũthiĩ na ngari ĩ, ĩkai ona thiĩi magũrũ. Rutai nguo icio, ĩkai ona thimũ nĩ ciakĩ. Kaũndũ kau nĩ kagĩrĩire kũrorwo na njĩra o ũguo ũrauga kĩng'i nĩ ũkinyũkagio rĩ, karatwarithio na njĩra njega. Kwarehirwo gĩkĩ na no wega tũkĩoe twĩke ũũ, tũkĩreherwo gĩkĩ, gĩkĩ tũtikuoya, gĩkĩ nĩ tũkuoya. Gĩkĩ nĩ tũkuoya. Nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa ciondo icio atũtegeire. Nĩguo. Tondũ gũtega nĩ kuga nĩ arehe, na ithuĩ gwĩ kĩrĩa twamũthukĩire. Ona ithuĩ gwĩ kĩrĩa oire gũkũ gwitũ kwa Nyakairũ, agĩtwara kwa Nyakerũ. Koguo gatagatĩ-inĩ ka ciondo icio ciothe rĩ, agĩtũrehera technology. Thĩinĩ wa technology agĩtũrehera gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩega mũno kairũ. Mũndũ angĩmena gĩthomo nĩwe wĩmenaga, na nĩ akoragwo ahuana mũndũ ũikarĩte o ũtukũ-inĩ na kũrĩ we gũtirĩ kũrathererũka. Koguo rĩu ruoro nĩ rũrĩkĩtie gũtema. Rĩu nĩ rũcinĩ tene, na koguo rĩu tondũ rĩu at least rĩu no tuge nĩ tumĩte nduma-inĩ ĩrĩa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩahotire kũmenya ũhoro wa Nyakerũ tũngĩaregire gĩthomo. Na nĩkĩo gĩatũmaga nginya maithe maitũ mauge atĩ nĩ mekwenda kwanjĩrĩria cukuru ciao, na nĩkĩo twarĩ na college ĩrĩa yanjagĩrĩrio nĩ andũ ta Kenyatta na Mbio kũrĩa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kĩa Wairera. Kumanagia na hau nĩ atũreheire kĩondo kĩngĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrothĩrĩria na maitho maitũ ithuothe tũnyitanĩire. Gĩtagwo kĩa immoralities, mawaganu. Tondũ mawaganu marĩa atũreheire ta maũndũ mamwe ma gayism, kuonana kwa andũ a hũra ũmwe rĩ, na mawaganu mangĩ maingĩ rĩ, mau nĩmo twagĩrĩire ithuothe gũkorwo tũgĩkũrĩra maitho. Koguo tũtirakũrĩra tekinoronjĩ maitho tũhũrane nayo, tũtirakũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo tũhũrane nakĩo. Nĩguo, nĩguo. Maũndũ macio mothe nĩ mega, nĩ twagĩrĩire kũmaiyũkia, tondũ ona ũrĩmi ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ, atũrehera nĩguo watuĩkire rĩu rũcuthĩ, nĩruo rũkuaga mwĩrĩ wothe, tondũ nĩkĩo tũrĩmaga, nĩkĩo twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Kumanagia na hau, kĩondo kĩngĩ kĩrĩa gĩokire gĩgĩtũhũrithania rĩ, nĩkĩo kĩondo okire na ũhoro wĩgiĩ ndini. Tondũ hĩndĩ in fact tugaga atĩrĩrĩ, Kairũ, thĩinĩ wa Gĩkũyũ, rekia kĩu ũgwete ngũnengere gĩkĩ. Hau niho hakoretwo hena ngucanio ĩrĩa nene mũno. Maũndũ mau mangĩ mothe nĩ mohinga, tondũ wona wathiĩ kũrĩ andũ othe nĩ metĩkanagĩria kwĩ waganu ũrĩa warehirwo na ti mwe Na ti na ti mwega, mwega. Nĩguo. No kĩondo kĩrĩa kĩrũagĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩondo kĩa ndini. Ndini. Kĩu nĩkĩo kĩrũagĩrwo. No rĩu no ngwenda ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga spirituality before religion, atĩ ũngai ũrĩa mwarĩ naguo mbere ya ndini rĩ, hau naho nĩho hagĩrĩire gũkorwo hakĩrorwo. No rĩu ũcio nĩ ũndũ tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩtigĩra, tondũ nĩ ũndũ ũtekũiguithanĩrio. Ndũngĩiguithanĩrio. Mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtĩkĩra. Koguo niĩ wona wakorwo Kairũ kwenda gũkorwo wĩ mũithĩramu rĩ, na niĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũrũmĩrĩri wa ũndũire rĩ, nĩ wega ũnjĩtĩkĩre o ũguo ndariĩ, na niĩ Twĩtĩkĩrane. ngwĩtĩkĩre o ũguo tariĩ. Na nĩkĩo heanaga ngerekano ya bũrũri ta Burkina Faso, the Upper Volta, formerly the Upper Volta, ũkona gwĩ ithĩramu rĩingĩ mũno, mostly mũthemba wa Sunni. No ririkane nginya o ta ũrĩa ũkristiano ũgayanĩtio, noguo nginya ũithĩramu ũgayanĩtio, nĩguo tũkoragwo twĩna Shia, Sunni, na matiraiguithania, no othe nĩ ithĩramu. Na tuge ta rĩu bũrũri ta ũcio kwĩ population nene mũno ĩrũmagĩrĩra maũndũ ma ũndũire. They are called indigenous beliefs. Ona kwĩ andũ angĩ makoragwo na ndini ĩtagwo animism, o mahoyaga nyamũ. Nyamũ. No andũ acio nĩ marahota gũikarania. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, angorwo wĩ mũrũ wa maitũ na wĩ mũhunjia rĩ, niĩ na niĩ ndĩ mũithĩramu rĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkũrana tũrĩ a nyina ũmwe. Niĩ he ũguo wĩtĩkĩtie gĩtĩo, Gĩtĩo, na he ũyũ ũngĩ gĩtĩo, na maũndũ maitũ matikũtuĩka atĩ nĩ marĩ affectagwo nĩ ũrĩa we wĩtĩkĩtie na ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie, nĩgetha twĩ ta rũrĩrĩ tũtige kũgĩa na nyamũkano, tondũ kĩondo kĩrĩa gĩtũhũrithanagia nĩ kĩrĩa. Na tũngĩenda gũkũrana ũndũ ũcio rĩ, no tũrorire na mawĩra marĩa tũrutaga toguo tũreka mũthenya wa Wa ũmũthĩ. wa ũmũthĩ. Tondũ ithuothe nĩ tũretĩkania o ũrĩa we ũtariĩ, wainũka Kairũ gwaku na ndainũka gwakwa, ndĩrakora kũrugĩtwo ngima. Nĩguo. Na ngima ĩno nĩ ya mbembe. Mbembe ĩno yokire na mũthũngũ, no ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũroiga ndakarugĩrwo ngima tondũ mbembe yokire na Na mũthũngũ. mũthũngũ. Angĩkorwo nĩ tũrahota kũiguithanĩria tũrĩe ngima Tũrĩe ĩyo ngima rĩ, ĩyo. na mbembe ĩno mwĩna ma atĩ yaumire Mexico, mbembe yoka na mũthũngũ yumĩte Mexico, mũndũ ũrĩa wothe ũkiraga ageciria atĩ mbembe yakũraga gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. Kwĩhenia. Yaumire thĩinĩ wa bũrũri wa Mexico. Mexico, eh. Wona yoka gũkũ rĩ, athũngũ makĩrĩma mbembe ĩyo mamĩtũmage export kwao. Kwao. Na wona yoka rĩ, ona atua gũthiĩ rĩ, no No amĩtigire. Amĩtigire. No ithuothe, nginya ona niĩ rĩ, ona niĩ ta rĩu mũrĩithi ndĩithagia rĩ, no ndĩrahanda indo ta thara na ti citũ gũkũ, no ndĩrahanda mbembe icio na ti citũ Nĩ cia gũkũ, gũka. nĩ cia gũka. Na ndirĩ na thĩna nacio. Ũngĩrũthĩrĩria kĩndũ ta mĩanga, kĩndũ ta mĩanga, Kairũ, mĩanga ti ya gĩkũyũ kĩmerera-inĩ. Onayo nĩ ya kuma Latin America. No hĩndĩ ĩrĩa mwanga warĩkirie gũka gũkũ rĩ, mwanga nĩ irio imwe cia irio iria ikũraga na ihenya na citoragia riũa. Rĩu mwanga nĩ ũcokaga ũgathĩwo na higa na thĩo, Ũgatuĩka mũtu. Ũgatuĩka mũtu, ũkarugwo ũcũrũ. Ũngĩrũthĩrĩria, ithuothe nĩ tũraiguithanĩria mwanga. Ona andũ angĩ makiraga mageciria mwanga original nĩ wa mũgĩkũyũ, ona mwanga woka na No mũthũngũ. gũka woka. No mwanga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũndũ angĩheo mĩanga ekuona ta aheo irio iria citũ cia kĩmerera. Nĩguo, nĩguo. No nĩ cia gũka. Indo ici ciothe ũkuona cigwĩtwo ta rĩu, kwa mũhiano kĩndũ ta mboco, ona gũtuĩka ũtuĩria mwega, ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa internet nĩ ũkũigua andũ amwe makiuga atĩ mboco imwe cia originatire Southeast Asia, na angĩ makoiga nĩ Latin America. No ũtuĩria wenjerwo makĩria gũkoneka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbĩrĩra cia andũ a Misiri rĩ, Nĩ gwaitagwo nĩ mboco. gwaitagwo mboco. Ũguo mboco nĩ ciarĩ kuo Ciarĩ thĩinĩ wa kuo. andũ airũ. No kwĩ mboco mĩthemba mĩingĩ mũno. Ta rĩu nĩũĩ, ndiũĩ kana nĩũĩ, kwĩ mboco ciĩtagwo nyakarabi. Icio ndiciũĩ. Ciĩkuo nyakarabi, nyakarura, icio ciothe nĩ mĩthemba ya Njũĩ ya mboco. gĩturu. Andũ moyaga gĩturu, kĩmande, wairimũ, One, ũguo icio nĩcio icio. mboco iria moĩ. Eh. No kwĩ mboco iria cia kũrĩa kĩmerera ciathirire, icio ũraigua ngĩkwĩra ciĩtagwo a nyakarabi, a nyakarura. Koguo wona warũthĩrĩria ũkona nacio mboco ici rĩ, tũciũkĩtie na ũtuĩria ũrĩa wĩkagwo nĩ andũ, tondũ o mũthenya o mũthenya tombo ũikaraga ũkĩhoranagio, ũhuana ũiro ya injini ya ngari, atĩ as long as ngari nĩ ĩraruruma no nginya ĩhiũrie ũiro. Ũguo nĩgetha mũndũ atũre nake ahiũragia ũiro wa mũtũrĩre wake, na nĩguo tombo. Koguo andũ arĩa matuĩragia moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mboco rĩ na njahĩ na njũgũ rĩ, nĩcio nyama cia andũ airũ. Mboco na njahĩ na njũgũ. Nĩcio nyama cia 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 andũ andũ airũ. airũ. Na rĩu rĩ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoire nyama iria itarĩ citũ, tondũ wa kĩ, nĩkĩ gĩatũma njuge nĩcio nyama cia andũ airũ? Mũkũnda ndathĩaga mbũri arĩ atĩ tondũ nĩ aranyotera nyama, yarĩ ya igongona. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩonekire atĩ ũthĩnje nĩ werirĩria nĩ ũkũrĩa nyama mũthenya wa Gũtiarĩ. Aca, gũtiarĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, na nĩkĩo ũngĩathire kwene kairũ ũkore gũthĩnjĩtwo nĩ woragia yakua kĩ, tondũ ndĩngĩthĩnjwo oro ũguo. Ona ũngĩthiĩ kwa mũkabi ũmũthĩ noguo akoragwo arũmĩrĩire mũmathai, ndangĩthĩnja atĩ tondũ nĩ arenda kũrĩa nyama. No rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkinyũkania kairũ witũ, angĩkorwo nĩ tũretĩkanĩria na tũkaiyũkia mboco icio rĩ, na tũkoiga we nĩ warĩkia kuonekana nĩ ndagĩtarĩ wĩna thĩna wa cukari, koguo ũrĩage mboco, na wona wathiĩ kwĩ mũndũ ũcio, onokorwo nĩ endete ũndũire, onokorwo wendete kĩrĩ, ararĩa mboco akenete, na mboco akanjĩrĩria tondũ nĩ aigua ciĩtwo mboco, na athiĩ ta rĩu no nyende ũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, ũthiĩ ũrũthĩrĩrie wone ũrĩa kũihũrĩte kabici, ũkore ũrĩa kũihũrĩte waru, na makoiga ici nĩcio irio citũ. No kũu nokuo mararũa makoiga we wĩ ũndũire-inĩ, we wĩ we wĩ kũna-inĩ. kĩna-inĩ. Nona no othe mararĩma kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ gĩokire. Ũguo mũrarĩma kĩndũ kĩu gĩokire inyuothe mũnyitanĩte rĩ, noguo mũngĩraheana gĩtĩo. Ũguo nĩguo tũngĩraheana gĩtĩo. Ta rũthĩrĩria nginya thĩinĩ wa mĩtĩ ĩrĩa twĩ nayo, mũtĩ ta mũringamu nĩ eucalyptus. Origin ya mũtĩ ũcio nĩ Australia. Ũngĩrũthĩrĩria ũthiĩ kũndũ kwa riũa ta kũrĩa mwena wa Baringo kana mwena wa Taveta, nĩ ũgũkora kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtĩ wĩtagwo mathenge. Mathenge. Ĩ, mathenge. Wĩtagwo mathenge, wĩ mĩigua, no nĩ ũgiragia kũgĩe na desert. Ũguo wonaga mũtĩ ta wa mũkĩma, mũkĩma nĩguo twĩtaga mũbariti. In fact, rĩtwa rĩu rĩa mũkĩma warutire kwĩ mũndũ ũrĩa warĩ forest officer, ũrĩa wa introducire mĩtĩ ĩyo, tondũ arĩ na matũ mahuanaga ngĩma. Ma ngĩma. Ũgĩtwo mũkĩma. Ũgĩtwo mũkĩma. Na noguo kũmwe ĩtagwo mũkĩma, kũngĩgetwo mũbariti. Mũbariti. Nĩ ũgũkora mũbariti kwa mũndũ wa ũndũire, na nĩ ũgũkora mũbariti kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna wĩtĩkio ũngĩ o wothe. Angĩkorwo indo ici ciothe nĩ tũraiguithanĩria tũkahanda kĩrĩa niĩ ndahanda nawe wahanda na ũtirorania rĩ, na ndũroria mũndũ wahanda mũbariti nĩkĩ na wokire na mũthũngũ rĩ, then ũrakĩmũria gwĩkĩra nguo nĩkĩ? Nĩguo. Nĩ wega twĩtĩkie atĩ mũki ũyũ nĩ okire. Ta rĩu no nyende wĩcirie mwena wa Mũrang'a, ta rĩu kũndũ ta kũu Mũrang'a ũcio ũguo huana kũihũrĩte mĩbariti, kũu nĩkuo tũragĩra mbaũ, kũu nĩkuo tũragĩra ngũ, nao no mararĩma. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kĩu kĩarehwo. Koguo nĩ wega kũiyũkia wega ũrĩa warehwo nĩ mũthũngũ, na ũru ũrĩa warehwo nĩ mũthũngũ wa mũrĩkwo rĩ, tiga kwĩra mũthũngũ mũndũ atĩ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũmũrĩke, tondũ wona ndamũrĩka niĩ ndinakũgiria wĩke, niĩ ndinakũgiria wĩ Wĩke. Wĩke. Ta rĩu no twĩcirie ũhoro wa kĩndũ ta njahĩ. Njahĩ nĩcio twĩtaga black bean. Njahĩ. Scientifically ĩtagwo labrab. Kĩndũ gĩgwĩtwo njahĩ, njahĩ yaheirwo gĩkũyũ nĩ Ngai, na nĩ irio imwe cia irio citũ biũ cia Cia kĩmerera. kĩmerera. Cia kũraga gĩthaka. Tigũka yokire. Ĩ, ndĩhandagwo mũgũnda, yahandagwo yakũraga gĩthaka-inĩ. Gĩthaka-inĩ. Ĩ, gĩthaka-inĩ. Njũgũ njahĩ ciakũraga gĩthaka-inĩ. Ona ũngĩhanda njahĩ mũthenya wa ũmũthĩ kairũ, nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, njahĩ ona ndĩtuagwo kĩmera kĩmwe, tondũ ũhandaga mbeca mboco Mboco. ũkagetha. Njahĩ wahanda, ũhandaga njahĩ ũkagetha, ĩgacoka ĩkagĩa kĩndũ gĩtagwo na gĩkũyũ kũrurumũka. Ĩkarurumũka rĩngĩ. Kũrurumũka nĩ kuga ĩkeyerũhia. Ĩtario o noe no ta noe. Yes, nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa noe. Na rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Jomo Kenyatta University nĩ ũgũkora andũ acio nĩ mageretie mũno kũgarũra irio iria nĩgetha ciagĩrĩre na rĩera ritũ. Ona gũtuĩka gũkĩrĩ o andũ makĩhũranaga na ũhoro wa genetically modified foods rĩ, kana irio iria igarũrĩtwo kũringana na ũgĩ wa kĩrĩu rĩ, Nĩ ũkũrũthĩrĩria wone atĩ indo icio citũ cia njahĩ, rĩu ona ngwĩciria mũndũ angĩrĩma mbembe makũnia 30, nake ũngĩ arĩme njahĩ ngũnia 10, ũyũ wa ngũnia 10 no nginya aikare agĩthuguaga nda yake. Ũyũ wa njahĩ. Ũyũ wa njahĩ no nginya aikare agĩthuguaga nda yake akĩmenya nĩ ahũna. Koguo irio ici citũ cia kĩmerera nĩ twagĩrĩirwo gũtigĩrĩra itinora. Itinora. Mũndũ agakoragwo enacio ahandĩte. Na noguo tũngĩaria ũhoro wa indo imwe kairũ ta kĩndũ ta njũgũ, no ũmake mũno atĩ ta rĩu bũrũri wa Ikamba nĩguo tũheaga njũgũ. No ririkane njũgũ icio wonaga irũngiĩ rĩ, ingĩkorwo itarĩ ngũrũ biũ rĩ, nĩcio ciĩtagwo ne njigua ciĩtagwo tuel, T U W E R, ĩtagwo tuel. Njũa. Rĩu andũ mamenyerete gũtwĩta twero, no nĩ tuel. No mũgũkũ wona agiwo nĩ rĩtwa arekanagia rĩtwa rĩrĩa rĩroima kanua. Rĩrĩa rĩroima kanua, ta ũrĩa kũrĩa kĩrigiti handũ ha kuga cricket akiugaga kĩrigiti. Rĩu koguo twĩtagwo twero, no nĩ tuel. Tuel. Icio injũa ũkona nĩ irio ina cama mũno na nĩ irio njega, ona gũtuĩka nacio no cigĩtuĩkaga atĩ cikoragwo igĩkũra thĩinĩ wa mwena ũrĩa wĩ ũrugarĩ mũno rĩ. Ũngĩrũthĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo njũgũ nacio nĩ ũkuona nĩ irio ciĩ hinya mũno, na nĩ irio ciarahũraga mwĩrĩ wa mũndũ mũnini ũrakũra, nĩ tondũ wa proteins. Na rĩu tondũ proteins nĩcio ciakaga mwĩrĩ rĩ, ona nokĩo gĩatũma thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, ihĩ ikĩrua rĩ, itingĩrua gũtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njũgũ. Ũguo njũgũ nĩ ya kĩmerera Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ya kĩmerera Gĩkũyũ-inĩ. No nĩ wega kuga atĩ mũndũ ta Portuguese hĩndĩ ĩrĩa mokĩte thĩinĩ wa bũrũri wa andũ airũ rĩ, mokĩte tene mũno, tondũ angĩkorwo 1500 AD nĩ kwarĩ na Portuguese mokĩte thĩinĩ wa bũrũri wa andũ airũ rĩ, nĩ wega gũkũra na andũ arĩa mokire na meri na he irio makuĩte. Na wona moka rĩ, matiokaga mathiĩte ta ũrĩa wonaga ngigĩ ciũkĩte ithiĩte. Koguo harĩ o gũikara kũrĩa maikaraga, nĩgetha mone irio iria marahanda rĩ, nĩ iramera. Na wona matua gũkua kĩrĩa mekuona gũkũ rĩ, nĩ makuaga magatwara. Kwa mũhiano itunda ta rĩa melon, origin ya melon nĩ thĩinĩ wa Africa, in particular Egypt. Na nĩmo metagwo marenge ma Misiri. Marenge ma Misiri. Koguo nao hĩndĩ ĩrĩa moka thĩinĩ wa Misiri rĩ, no maririkanire gũkua kĩrĩa mona. To kĩrehe marehaga, ona kĩrĩa mona nĩ makuaga. Koguo ona ũngĩkona handũ hangĩ hagĩkũra njahĩ, ũkamenya nao moka gũkũ, matũkora kĩrĩa twarĩaga, nĩ makuaga magatwara, magakua kĩrĩa makora na magagĩtiga. Ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona nĩ mũingĩrano, one kĩrĩa wĩnakĩo na niĩ ngũnengere kĩrĩa ndĩnakĩo. Na nginya mĩtĩ rĩ, wona tuoka, ona mĩtĩ ĩno mĩingĩ ũrona ta Nandi frame, Thika palm, mĩtĩ ĩyo yothe moka nayo. Nao moka no makuĩte indo iria makorire gũkũ gwitũ. Ũngĩrũthĩrĩria kĩndũ ta ndũma, ndũma nacio na no ikĩrĩ mĩthemba. O ta ũrĩa ndaria ũhoro wa indo ici ingĩ ona njũgũ icio no kũrĩ irĩ mĩthemba. Nacio ndũma nĩ irio citũ cia kĩmerera, no nĩ wega kuga atĩ ndũma nĩ irĩ mĩthemba. Rĩu ikĩrwo nĩ ndũma cia mwanake, kwĩ kĩgoi. Ta rĩu kũrĩa gwitũ kwa heho gũtirĩ ndũma ĩngĩ ĩkũraga ĩtagwo kĩgoi. Kĩgoi kĩhandagwo rũĩ-inĩ. Nĩ kĩrĩa kiumaga tũtũma tũingĩ, tũwaru. Aca ti tũwaru. Kiumaga kĩmira kĩingĩ mũno. Na ndũma ihĩaga thutha wa mathaa kuma 24 nginya 30. Kĩgoi. Kĩgacu. Rĩu kũgaca kũingĩ mũno, no kĩahĩa gĩtirĩ mathina nĩ kĩega. Rĩu mwana kwagĩa ng'aragu. Na nĩ kĩa white. Nĩ kĩa white. Nĩ kĩa white gĩtagwo kĩgoi. Nĩ gĩakũraga gwitũ. Nĩ gĩakũraga gwitũ. Na ũngĩkĩrĩa gĩtarĩ kĩhĩu, kĩrwagatha rũingĩ. Rwagatha rũrĩa ũkũigua kanua ndũrĩ wakĩrua. Kĩrwagatha rũingĩ mũno. Na rĩu ndũma ta icio nĩ cihandagwo rũĩ-inĩ mũno nĩgetha igirĩrĩrie rũĩ gũtuĩka. No kwagĩa ng'aragu rĩ, rĩu igatuĩka ti cio ũguo. Ona 1984 nĩ ũkũririkana nĩ ndĩe mũno. Koguo rĩu koguo ona na ndũma, reke ngwĩre ũndũ ũmwe kairũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũkuona irio ici citũ mũkarekaga twarie nacio. Ndũma nĩ irio cia mũtumia. Wĩra ũcio nĩ wa mũtumia, ahande ndũma, akũre ndũma. Akũre na arĩkia gũkũra ndũma, nĩ wega gũkũrana atĩ nginya thĩinĩ wa igongona rĩa njũrio ya mũirĩtu. Ya njũrio ya mũirĩtu. Mũirĩtu ũrĩa kũngĩkinya anake arĩa mokire maheirwo ũcũrũ na maheo ndũma, matiambaga kũnyua ũcũrũ. Mambaga kũrĩa Kũrĩa ndũma. Kũrĩa ndũma. Marĩa ndũma rĩu nĩ magĩa na manners ya kũria mũirĩtu ũcio. Koguo irio ici citũ cia kĩmerera nocio irahũthĩka gũkorwo ikĩaria. Ikĩaria. To ũrĩa marigũ maratũhe ndũmĩrĩri, noguo naguo kĩndũ gĩgwĩtwo Ndũma, irio, ndũma ndũma nayo iraheana. ĩratũhe ndũmĩrĩri. Tũrĩa tũgũka haha tuone atĩ nĩ kũrĩ na irio ici ingĩ iria twĩtaga cereals, kĩndũ tũ na ona gũtuĩka ona icio tũgũkĩaragia gwĩ ciĩtagwo oro ũguo, tuone gwĩ kĩndũ ta mũhĩa, kwĩ mũkombi, kwĩ mwere. Ũcũrũ ũrĩa mangĩũka matuĩke moka na manyua ũcũrũ na nĩwaigua megũkĩte gũthũgũra ũcũrũ. Rĩu he ndũmĩrĩri ĩrĩa matũma na thutha, tondũ matiagire gũka na maheo ũcũrũ. No nĩ moka na maheo. No maheo ndũma. Rĩu he ũrĩa magire gũka meke icio cierĩ, nacio he ũrĩa iracenjanio thĩinĩ wa njũrio ya mwanake na mũirĩ Na mũirĩtu. Na mũirĩtu. Akarega gĩkĩ, na kuoguo mũthuri mwene mũciĩ wonoka arĩũria andũ acio mauma gũkũ ĩ nĩ mwamagũgũra ĩ nĩ marĩa kĩna. Mũthuri ũcio aigua kĩrĩa marĩa rĩ, nĩ amenya kana nĩ maiguana na mũirĩtu wake kana matinaigua. Matinaiguana. Matinaiguana. Angĩigua marĩa gĩkĩ rĩ, nĩ amenya rĩu acio rĩ tiene gũkũ nĩ maregwo. Ũguo to nginya ũngĩarĩirio wĩrwo aca ũguo. Yes. Tiguo. Ndũrabatara. Ũrĩa ũgwĩkwo mũciĩ ũcio nĩ Nĩ ũkũmenya. rũthiomi. Ĩĩ, nĩ watwĩrire ona mũrorere tu wa ũrĩa waingĩra warorwo nĩ ũrabatara Nĩ kũmenya ũrabatara werwo gũikara atĩa. ũgĩgĩkwĩre. Ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria kairũ, ona ngwacĩ nacio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩrũĩrwo mũno, gĩkĩrwo nĩ gitũ kĩa ũndũire. No nĩ wega kuga atĩ ngwacĩ ti cia bũrũri wa mũndũ mũirũ kĩmerera-inĩ. Ngwacĩ ciokire na Portuguese thĩinĩ wa bũrũri wa andũ airũ. Kĩrĩa ciĩkĩte nĩ ciokire kahinda karaihu mũno, tondũ ciokire harĩa kĩmerera. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka irio iria ingĩ rĩ, ngwacĩ rĩ, ũngĩmĩhanda nĩ yumaga mũrĩo, naguo mũrĩo ũngĩũhanda nĩ umaga Ngwacĩ. ngwacĩ. Koguo andũ arĩa matiarehire mĩrĩo mokire na ngwacĩ. No ngwacĩ ĩngĩtuĩka nĩ yora, kuora nĩ kũbutha, ũmĩthike, ĩthundũkaga Ĩgathundũka mũrĩo. ta waru. Ĩthundũkaga mũrĩo ta ũrĩa Mũrĩo. waru ũhana. Waru Thĩinĩ ona ĩ ngũrani, tondũ waru ndũngĩhanda ndũngĩhanda mũrĩo. mũrĩo. No ngwacĩ nĩ kĩndũ kĩa magegania mũno, tondũ wona wahanda mũrĩo ũkauma ngwacĩ, wahanda ngwacĩ ĩkaima mũrĩo. Nĩguo. Rĩu nĩ wanyita. Na nayo ngwacĩ ĩ karũgano kangĩ keho, he kĩrĩra kĩngĩ coded kĩa ngwacĩ. Nĩ wanyita? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa no ririkane. No ũhande gĩkwa kiume mũrĩo? Aca. No ũhandire No stem ũhandire ĩrĩa ihĩndĩ, ndũhandaga. Ti gĩkwa. Ah, mwanga. Ah, mwanga ũngĩhanda stem ndũngĩkũra. Kĩrĩa tuber. Mwanga guo mwene. Mwanga guo mwenye ndũngĩkũra. No mũhaka ũhande karĩa kamũtĩ. Na nĩ wega kuga hĩndĩ ĩrĩa wonaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩo, mĩrĩo nĩ yumaga kĩro kana mahũa. Nĩ ĩrĩ kĩro. No mbegũ ĩyo ya mũrĩo ndĩtĩkagĩra gũkũra. Ndĩmeraga. Ndĩtĩkagĩra gũkũra wona wa mĩhanda. Na rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nacio ngwacĩ i mĩthemba, na ndoiga kĩrĩra kĩa ngwacĩ kĩhuana kĩa ndũma, nakĩo he ũrĩa kiugaga. Nĩkĩo wona he mũibai. Nayo ĩrĩ ona mũtumia nĩwe ũkũhanda nĩwe ngwacĩ. Kũrĩmĩra mĩrĩo rĩ, hĩndĩ kũrĩmĩra mĩrĩo nĩ kĩrĩra Nĩ coded. kĩrĩra kĩhithe. Tondũ mĩrĩo ĩragwo ndĩngĩkĩra ĩtangĩthikĩrĩrwo. Koguo philosophy ya ngwacĩ na mĩrĩo nĩ ya wendo. Nĩkĩo twaragia ũhoro wa gũthikĩrĩra. Gũthikĩrĩra. Nona wona wathikĩrĩra rĩ, ũgekĩra. Koguo ũguo wĩragwo gũthikĩra, na ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe, mĩrĩo ũngĩreka ĩhobane, ũngĩreka mĩrĩo ĩhobane, ĩhobane, ndĩkagĩra. Mĩrĩo ĩngĩhandwo handũ hanoru ndĩrutaga ngwacĩ. Ndĩngĩruta ngwacĩ. Ĩkwagĩria Ĩhobanagia, mĩrĩo. Ĩihũragia mĩrĩo. Koguo ĩhandagwo handũ homũ. O ũrĩa Hahinyaru. wahanda handũ hahinyaru mĩrĩo, Mĩrĩo. noguo ĩrutaga ngwacĩ nyingĩ. You see now? Nĩguo. Na ũngĩrũthĩrĩria hau ũguo, ũngĩenjera kĩrĩra kĩu ũguo ũrikĩre wega, na kĩu nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa spirituality, atĩ nĩ ũrahota gũ-connect ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraheo nĩ mũmera ũyũ, ũkamĩoya na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wa kũmenya kĩndũ kĩu kĩaragia ũhoro wa kĩ, na ũkahota gũtaũkwo nĩkĩ gĩatũma gĩkũyũ kĩhũthĩre ngwacĩ ĩno. Ta rĩu kwa mũhiano, ũngĩrũthĩrĩria ngwacĩ ya mũndoro, ngwacĩ ya mũndoro ĩkoragwo ĩ njerũ cua. Nĩ njerũ thĩiniĩ Na nja. na gĩkoni nĩ kĩerũ. Na ngwacĩ ya mũndoro nĩ hinya wone ĩkĩruta igongona. Karagĩkũrĩkana, ndũramenya kana ũrarĩa makoro kana ũrarĩa Kana ngwacĩ. ũrarĩa ngwacĩ, tondũ ona ĩrĩ njũĩ ndũĩmenya. Koguo rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũretua. Tiwe no ũngĩrũthĩrĩria mũibai. Na ta rĩu nĩ ũndũ wĩ kĩeha kĩingĩ mũno atĩ mũibai nĩ kũhuka ũrahuka. Ona ta rĩu ngiuga kiugo mũibai rĩ, andũ moĩ o ngwacĩ ici cia ikoragwo ci cia yellow kana orange, ndikĩũĩ mũkũmĩta language ĩrĩkũ, nĩ tondũ wona wathiĩ thĩinĩ wa internet nĩ ũkũigua nĩ ĩrĩ na beta carotene nekendwo mũno. No ona wathiĩ kũrĩa kĩa ngwacĩ, ũthiĩ kĩũndũ ta na gũkũ koguo gwa gĩthii, nĩ ũgũkora ngwacĩ ĩyo ĩna ngumo nyingĩ mũno. No ngwacĩ ĩrĩa itũ ya mũibai, mũibai-inĩ wa kareri kũ igũrũ, mũibai nĩ mũtune na igũrũ, no thĩinĩ nĩ mwerũ. No anyita no heka unyitu no na ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũtutu ĩkoragwo ĩrĩa nayo he kaũndũ ĩkoragwo na no ũrĩe nginya ĩte na cai. He ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheana ũhoro wa mũibai ũrĩkũ? Mũibai ũcio atĩ nĩ gũkunya o ta mũraru, nĩ gũkunya ũrĩkunya nĩgetha wone wega wakwa thĩinĩ. No anyita niĩ nĩ kũhinga na hingarire nona no ndũramenya thĩinĩ nĩ njerũ kana nĩ ĩrĩkũ. Rĩu koguo irio ici ciothe he ũrĩa cikoragwo cikĩenda gwĩtwĩra. Kuma hau Kairũ tũngĩingĩra ũhoro-inĩ wa kĩndũ ta indo ta mũhĩa, mwere, na no ngerie kũhe athikĩrĩria aitũ marĩtwa ma indo icio cirugagwo ũcũrũ. Irio iria ciumaga mũtu nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. He kĩndũ gĩtagwo mwere, nĩguo wĩtagwo bull rush millet. Mwere nĩ ũkuona naguo o ta ũrĩa twaririe ũhoro wa njũgũ. Wona twakinya he mwere, mwere wĩ kĩmera kĩaguo. Nĩkĩo tugaga kwĩ kĩmera kĩa njahĩ na kĩa na kĩa mwere, na kĩa mwere. Mwere naguo tondũ nĩ wa ũcũrũ rĩ, mwere ũyũ ũririkane ithuĩ tũtiarĩ na ithĩi, koguo ũrabatara higa na thĩo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na philosophy ya higa na thĩo, tũkoragwo tũkĩaria ta ũrĩa twaragia ũhoro wa gĩka na rũrĩndĩ, the male and the female fire component. Ũguo nĩguo ona gwakinyia nĩ kũhinyia rĩ, nakuo gũbataraga higa na thĩo. Ũguo hena male and female component thĩinĩ wa indo icio cierĩ, tondũ ũndũ ũrĩa wĩna bata thĩinĩ wa tabarĩra o yothe Kairũ rĩ, nĩ andũ mataũkwo biũ nĩ kĩĩ gĩkĩ, nĩgetha gũkinye nĩ gũkũhinya, nĩgetha gũkinye atĩ kĩndũ nĩ gĩkũgacĩrĩka rĩ, kĩbataraga mũthuri na mũtumia. Okorwo nĩ kĩndũ ta mũgĩmbĩ noguo ũkoragwo, mũgĩmbĩ nĩguo finger millet. Okorwo nĩ kĩndũ ta mũhĩa nĩguo wĩtagwo sorghum. Ona nĩ wakoragwo na mboco nĩ igwĩkwo ũguo, nĩ igũthĩo ikauma mũtu. Ona noe na ndengũ icio ciothe nĩ ũngĩakorire no cigĩthĩo ũguo, no ndengũ itiendetwo mũno. Kĩndũ ta mwanga nĩ gĩthĩagwo ũguo, ona kĩndũ ta ndũma nĩ gĩthĩagwo ũguo, kĩndũ ta gĩkwa no gĩthĩo ũguo. Nĩ wega kuga atĩ no nĩ mbere ya kũmithia cikamba ikomithio, ikamba ikomithio tondũ citinangagio ũguo ikarekwo ciũme. Ta reke nyambe njuge indo icio ciothe nĩ hinya ũrĩa wĩkĩrĩtwo. Hĩndĩ ĩrĩa wonaga ũhoro ũcio wa higa na thĩo, ũkamenya rĩu hau nĩho ĩyo nĩyo connection ya mũtumia, mũthuri na ũngai. Nĩguo tondũ mũtumia angĩkinya handũ nĩ agĩirwo mũno nĩ mwana wake rĩ, nĩ etĩkagĩrio athĩo ũguo hĩndĩ ĩyo arathĩa akĩiguithania rĩ, ahinyia indo icio ahinyagia gwake, aithĩrania indo icio ũguo aithĩranagia gwake, acoka aruga rĩ, angĩita handũ ũguo ambatie ihoya rĩ, tondũ andũ angĩ nĩ marehaga ka mentality ga kuga thĩinĩ wa ũndũire mũtumia ndahoyaga. No angĩnyita njere kana kaihũri kana kameni ainamanie na gũkũ mũcũrĩ ũrĩ ũrorie thĩ rĩ, nĩcio twĩtaga na gĩthũngũ libations. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraita irio ũkarongoreria kũrĩ Ngai nĩgetha igue ihoya rĩaku. Ũririkane nĩ twĩrĩgĩte harĩa, nĩ twĩrĩgĩte hĩndĩ ĩrĩa twaheanaga kĩrĩra kĩrĩa gĩa iciarĩro, nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga kũmathithia mwana. Kũmathithia mwana mũndũ ũgwĩtwo Kairũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, nyina athiĩ amathe irio na aruge nĩgetha mwana ũcio arĩrwo nĩ aya angĩ, nĩgetha mũtumia ũcio akahota gwĩta mwana wake na nyũngũ hĩndĩ ĩrĩa angĩgakorwo atarĩ ho. Rĩu indo ici ciothe wona ciarĩkia gũkorwo cihuana ũguo rĩ, kana wona ciarĩkia gũthĩo na njĩra ya mũthemba ũcio rĩ, mũtumia rĩu nĩ mwĩtĩkĩrie, no nĩ harĩ na condition ĩmwe ahetwo, atĩ rĩrĩa rĩothe ũgakorwo ũkĩruga kĩndũ gĩtagwo ũcũrũ, ndũkanarute hakiri ciaku hau haha ũcũrũ-inĩ, hau kĩu ũraruga gĩ ũcũrũ. Ũngĩkaruta hakiri ciaku hau, ũcũrũ ũcio no mũhaka ũgĩe ihĩĩ. Wagĩa kĩhĩĩ ndũheagwo mũthuri. Ihĩĩ rĩu nĩ ngũmbũrũ iria cia mũtu, ihĩĩ nĩ makũmbũrũ marĩa. Koguo mũtumia eragwo wona ithĩrania na mũciĩ ũngĩkorwo ndũiguithanĩtio, No mũhaka ũcũrũ warugwo rĩ, no mũhaka kũrĩgĩa kaũndũ gatũme mũtumia oime nĩgetha ũgĩe ũgĩe ihĩĩ. Ihĩĩ iria na to ũguo wiki. Ũcũrũ kairũ warugagwo na tũmeni tũihũri twĩrĩ ũguo. Kũrugwo. Ũkĩrugwo mũtumia agire gũkorwo na tũihũri twĩrĩ anyitĩte ũguo, nĩgetha athiĩ kuona nĩ wagũrũka rĩ, agatahia. Kũgũrũka ti hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩenda gũtherũka. Akaũtahia na kaihũri gaka, agaikara agaikara. Wona ũcũrũ ũcio wathiĩ kũhuana nĩ ũrenda kũgũrũka rĩngĩ rĩ, Agacokia. Agatahana gaka kangĩ agacokia. Agacokia. Koguo, waheha. ũcũrũ ũcio wothe ũhĩaga aũcontrolĩte. Ũhoro ũcio wothe ũrakwĩra mũtumia ũcio nĩ arahota gũcontrol mũthuriwe. O ũguo arahota kũruga cũrũ na akaũcontrol wega ũkauma Na ndũngĩgĩa ihĩĩ. Na ndũgĩe ihĩĩ. Na ndũgĩe ihĩĩ. O ũguo noguo mũciĩ wake ũtariĩ. Na nĩkĩo mũtumia mũniaru, ndinauga mũkũrũ, ndauga mũniaru, Mũniaru, ũguo no akorwo e middle aged, nĩwe ũrutaga mũndũ mwĩthĩ kũruga ũcũrũ. Kũruga ũcũrũ. Na gũita ũcũrũ riko, that is masturbation. Waitĩka akĩruga kana Waitĩka thĩ ũguo, that is masturbation. Riko. Na ndũheagwo mũndũrũme. Ndikawanyita. Na rĩu rĩ, andũ aingĩ mũno no marie ũhoro wa what we call myth. Mawĩtĩkio mau. Mawĩtĩkio marĩa matarĩ ho, no kĩndũ rĩu ona niĩ ndirĩ na bata kana nĩ gwĩkĩkaga kana gũtiĩkĩkaga, no kĩndũ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũnengerana, kũnengerana ũgĩ ũcio ũthiĩ generation ĩyo ĩngĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ kana mũhiki ũyũ kana mũndũ ũyũ mwĩthĩ kũrutwo kũruga ũcũrũ rĩ, ararutwo kũhota kũrũmia mũthuriwe, control ya mũthuri nĩwe ĩyo ararutwo. Principle ĩyo yothe ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩraria ũhoro wakĩo. Na kũroria maitho maku kwĩ mũthuri guo rĩ, nĩkuo kũrarutanwo thĩinĩ wa wa ũcũrũ. Wa ũcũrũ. Thĩinĩ wa indo ici ciothe twagweta haha rĩ, ũcũrũ wacio wĩ ngũrani, koguo mũndũ nĩ akinyũkithagia akerwo gĩkĩ. Na nĩkĩo mũtumia angĩahĩtirie rĩ, twambe tũke mũndũrũme, mũndũrũme angĩekire mahĩtia atocagwo na thĩnjo. Akaru ahota gũtocwo ngoima, ahota gũtocwo thenge, kũringana na mahĩtia. Na no ahĩtĩrie, no hĩndĩ ciothe mũtumia angĩahĩtirie, ndoco ya mũtumia yarĩ mote. Aruge mote. Aruge mote. Mote nayo nĩ ndũ? Nĩ ũcũrũ mũmata mũingĩ Mũingĩ wa kũnyuo nĩ mũmata. andũ aingĩ. No- Rĩu ndĩrenda ũrũthĩrĩrie atĩ werwo ũguo ũragĩte mĩtugo rĩ, rĩu ũkũiguithania nyũngũ nene ya ũcũrũ, na wona wakorwo wĩna kĩhĩ ũtaiguithanĩtie, that is the form of repentance ĩrĩa ĩrendwo mũtumia repent. Koguo angĩkorwo ndũrĩ warutwo nĩ mũndũ kũruga mote rĩ, rĩu ũguo nĩ kuga ona ũngĩthiĩ ũtocwo mote ndũngĩhota, ũrendwo nĩ mũmata. Na ũiguane. Na ũiguane, ndũkagĩe kĩhĩ ũguo we ũguo na ũmenye wĩ mũrakaru. Nĩ tondũ wĩ mũrakaru na no nginya ũruge. Wĩ mũrakaru no no nginya ũruge. Na koguo iherithia rĩa atumia makĩherithia mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩ, rĩ nyũmba na ũndũire ũdictataga mũkaguo akĩherithio, atumia mambaga magoka makaruta watho, ũheo irio makĩonaga. Warĩkia kũhũna rĩ, ũkaingatithio nĩ atumia. Ndũgũikara gwaku, ũkaingati. Ũkaingatithio. Koguo mũkaguo akĩherithio, we ona ndũgũkorwo ũkĩona, ona ndũgũkorwo ũkĩigua, no nĩ ũkũmenya haha ti he Ti hega. Ti hega. Ũguo indo ici nacio ngwĩciria rĩu nĩwona ici cirauma ũcũrũ, atĩ nĩ cirahũthĩka ta ũrĩa twaragia ũhoro wa ndoco. Na njũrie rĩrĩ, hau nĩ wagweta wauga he ũcũrũ ũkũheo ũndũ mũna na ndũkũheo athuri, no mũthenya wa mũthĩ nĩ ũrakora rĩu ona mĩrugĩre ĩyo na maũndũ macio nĩ matuĩkire biacara. Mũthenya wa ũmũthĩ he mũtumia ũcio ũraruga ũcũrũ na hau kambĩ na tũkathi tũkanyua, hihi nĩ ũitĩkire riko, hihi nĩ ũgĩire ihĩĩ wacungwo twenderio handũ hau hegũthiĩ atĩa? Na no nginya tũkĩrute wĩra. Nawe ndũkae kũũria kũrĩa tũkĩrutĩte, tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa African spirituality. No andũ arĩa mendaga kũhũra ũndũire moigaga atĩrĩrĩ, maroho mau mũraria ũhoro wamo nĩmo tũrenda kũhũrana namo. Fine, ko tũrahũrana namo na mathire rĩ, ingĩkorwo ndĩ wa mbere kũhũrana namo. Kũmahũra. No nĩ tũrahũra no matirathira. Matirathira. Koguo nĩ wega tuge atĩ nĩma nĩ tũrauga nĩ tũratuithania those ancestral curses na those spirits, no itirathira. Koguo rĩ, nĩ wega kũmenya ti ũtinda ũkĩnogia kũhoria maĩ. No ũtuire maĩ mau ũcũrũ kana ũkĩmatue kĩndũ Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ. Thathi ũhũre ũhorie hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhora. Na koguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũrĩkana rĩ, kwagĩrĩire gũkũrĩkana indo ici. Ta reke tũcoke hanini tu nĩgetha tũkagĩa na warie wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩra kairũ. Mũndũ ũrĩa ũrahanda njohi rĩ, ũrĩa wĩtagwo ndathe rĩ, nĩ amĩrathagĩra. Njohi ĩno ndagwatha ũũ. Noguo amĩatha nĩguo ĩthiaga gwĩka. Ũguo mĩatha. Ũguo amĩatha. Rĩu Akĩmĩhanda rĩ, Hau nĩ harĩa rĩu tũraria kĩ spiritual kĩroho-inĩ harĩa. Kĩu nĩkĩo ndĩreta African spiritualism. Akĩhanda njohi ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩrire indo iria ciothe rĩ, angĩhuana atĩ nĩ aikia na ngwĩciria nĩ wonaga TV-inĩ, ũkona njohi yaitwo hena ndangari hau, hena mataritari, nona warũthĩrĩria ũkona nguo cia thĩinĩ. Ĩkĩragwo ũkona andũ acio ũkarigwo nĩ kĩ. Nĩ tondũ akĩhanda njohi ũrĩa ũhandire rĩ, nĩ ekũmĩathaga. Nĩ kũmĩatha aramĩatha Nĩ rĩu. kũmĩatha aramĩatha. There is a spirit ĩrĩa ĩkĩra. Angĩkorwo njohi ĩyo ĩgwĩkĩrĩtwo gĩtaritari kĩu rĩ, mũhandi nĩ arongoreirie ndekĩra kĩratũ gĩkĩ, ũrĩa ũramĩnyua athiĩ agoka o gũkũ. Kũmĩnyua. Rĩu ndĩreka Akamĩrongoreria ũguo. Akamĩrongoreria. Kĩu nĩkĩo twĩtaga nongorio. Nongorio. Na koguo nĩkĩo njohi ĩtagĩrĩire kũhandwo nĩ mũndũ wĩna meciria moru. Nĩkĩo njohi ya biacara ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgererio njĩra ya ya mũthemba ũyũ. Mũthemba ũcio. Tondũ mũndũ ũrĩa angĩkwekĩra makundo rĩ, githĩ nekĩra makundo ma kĩririmanio rĩ, githĩ ti kuga ndoha andũ aya matikanecirie ũndũ ũngĩ? Manyua Mũndũ akĩona njohi igana marĩrime. ũguo rĩ, Gũkũ. akarĩrehe gũkũ ihenya. Nawe ũkona mũndũ ũcio ta ũkona ta athũkirio, ũkona nĩ agũrũkire. No mũhandi he ũrĩa Arongoreirie. Ũguo noguo ũcũrũ ũyũ naguo huana. Nona na tondũ tuona nĩ connection ya mũthuri na mũtumia rĩ, then ndũgĩathe ũcũrũ waku. Ũkĩruga ndwarie na Ngai. Angĩkorwo ũrĩa ũrahanda njohi nĩ arahota gwĩka ũguo na rĩu othe makagwa gwake Makagwa rĩ. gwake. Nona angĩkwekĩra nguo icio na arongoreria ndakanecirie ũhoro wa mũndũ mũka ũngĩ anjĩciragie niĩ rĩ, na gwakinyanĩra rĩ, we nawe ndũkĩrute wĩra ũrĩa mwega na indo icio akĩrĩ kĩo Ngai aciheanĩte. Maũgĩ maya mothe, ũgĩ ũrĩa kairũ wothe wĩ mũhuro wa riũa, kĩhumo kĩaguo, ona kĩngĩkorwo gĩ kĩũru atĩa, nĩ Ngai wĩtĩkagĩria ũthiĩ na mbere. Tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ mũhuro wa riũa Ngai angĩenda kũũhinga ethe mũndũ wa kũmũhingĩra. Nĩwe Nĩwe mwene. ũngĩũhinga. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Koguo nĩ Ngai wĩtĩkagĩria maũndũ mothe mathiĩ na Na mbere, nĩguo. Na koguo rĩ, nĩ tũtige gũthondeka mahingwo. Wegĩa na ũndũ ũngĩ wa gũthengia ũguo, Wa gũthengio ũcio. Tondũ onawe waria na Ngai nĩ akũiguaga. Ngai aiguaga mũthĩni, akaigua gĩtonga, akaigua mũragani, akaigua mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Othe. Nona ona mũragani agĩthiĩ kũragana oigaga, na Ngai ũndeithie ndathiĩ njũrage mũndũ ũrĩkũ. Njũrage mũndũ ũcio. Njũrage mũndũ ũcio, na Ngai agakĩmũteithia akamũraga. Nĩ ũrathondeka Na no we Ngai rongorio yake aiguaga atĩa. ĩkahinga. Ngai ndarĩ maitho matũ na gũkũ thithi. Matũ make mothe makoragwo Mathikĩrĩirie andũ othe. Aiguaga ũrĩa wothe ũmũthikĩrĩirie. Agateithia nginya ũcio wathiĩ kũragana. Ũrĩa wathi nawe, tondũ nĩ ndĩrenda kũiya gĩtaũ karamu kau, rĩrĩa ndĩkinya hau ũrĩreka ũrĩreka agĩo kaũndũ ndĩkoe. Na nĩ magakoe. Agakoe. We ũtegũkiugĩte ũrekerwo gatikaiywo. Ũguo no wega mũndũ akaria na Ngai na ũrĩa areka na njĩra yake. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ hega, nĩ hega hau mũno. Mũthoni, ũraigua kĩrĩra kĩhana atĩa? Niĩ ndĩ o haha, o ngĩoyaga nũti o ta mũtugo, tondũ maya no nginya mũndũ agĩtige nĩ amanyita mothe. Nĩguo, nĩguo. Yes, hau ho ũcũrũ nĩho ngũhĩndĩte ona niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũcungaga Mahe ihĩia. Tũkeheria ihĩ tũkaheana cũrũ rĩ. No Ũgũcoka na thĩna gũikara ũrĩa atĩa? ũrĩ ndĩrona thĩna ũrĩa ũharĩa ũkũrugaga nĩkĩ gĩtũmire ũgĩe ihĩ? Rĩu hau nĩho tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, waruga na ngwĩciria no ũkĩũrore wega no ũgĩe ihĩ, tondũ naguo ũcũrũ nĩ ũrenda gũtũma ndũmĩrĩri na harĩ ũrĩa ũgũkĩnyua. Okay, na nĩkĩo mũtarani egũkwa tũhe kĩrĩra. Nĩguo. Nĩ mwageithio mũno mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kĩũri wa Ruben aroige Kuma Chandera. mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Chandera Moro. Ah, Maina Karagita nĩ kĩũria nakĩo kĩu nĩ tũgũthoma wona twacokereria. Harĩ ũngĩ wagĩtwĩra, kairũ na mũtarani karibuni sana, ũcio nĩ Mr. Damwach arĩ kũrĩa mwena wa Boyman, nĩ akũmũnyitĩte ũgeni. Harĩ ũratwĩra twĩ hamwe mũno, tũramũnyita wega biũ, ũcio nĩ Jose Kanyandarua. Na ndĩrakĩona aingĩ magagĩthiĩ na mbere na gũgĩtwĩra motaro nĩ mega biũ, maikarĩte hau mĩtambo-inĩ. Yes, na mwena ũcio nĩ njũĩ onawe no ũraciamũkĩra. Ĩĩ, nĩ ndĩraciona. Yes. Ĩĩ, ciĩkuo, ciĩkuo, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Ah, na tondũ nguona irorete kwĩhanda thaa 3 rĩ, ah, ona gũtuĩka no tũkũmera nĩ tũkuoya thimũ cigana ona tũkiuga tũrĩkĩrĩrie. Ah, magĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma ndũmĩrĩri kũria kĩũria, nĩ tũkwenjera ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ. Nĩ ũigua kĩrĩra kĩu nĩ kĩega mũno. Kĩrĩra kĩu nĩ wega mũndũ aikare oro hau. Ĩĩ, ndakorĩrwo nĩ ũndũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũtambũra arata me kũrĩa mwena wa Facebook, arĩa nyonaga magĩkwarĩria, magĩkwĩra maratũthikĩrĩria mĩena mĩingĩ biũ biũ. Na maikare oro hau. Ndirikanie mũthikĩrĩria gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa Kiambu, kũrĩa mwena wa Kajiado, icigo imwe cia Machakos, kũu guothe mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra 92.7 FM. Gũkũ nĩ Njata FM, mũtheri wa rũrĩrĩ. Arĩa me kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kĩrĩnyaga na Embu nĩ 103.3. 93.3 nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na kũrĩa mwena wa Nyandarua, na arĩa me kũrĩa mũciĩ wa Eldoret 92.6 FM. Andũ a Mombatha kũu matũnyitagĩra 93.5 FM, Meru nakuo nĩ 92.1 FM. Ningĩ mũndũ angĩthiĩ harĩa ha 0702 17 17 17 harĩa ha WhatsApp, ũgeithanie hi wa mbere, ũtũme ndũmĩrĩri kana kĩũria harĩa ha ũndũire wa ma wa mũgĩkũyũ, kĩu nĩkĩo tũgũcokereria nakĩo. Na ningĩ harĩ o handũ ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria Njata FM ĩmwe kwa ĩmwe, kana kwĩrorera Njata TV, onaho he handũ ha gũgũtwara oro hau. Ũguo kamũira tũcokereirie, wĩgũrĩre airtime nĩguo wone mbeca cia gũgĩkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nacio, na ũragũra airtime kũrĩa kwa Airtime Data and More Limited. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrathiĩ harĩa M-Pesa-inĩ yaku, ũgathiĩ harĩa lipa na M-Pesa, paybill ĩkĩra 696960, paybill ĩkĩra 696960, account ĩkĩra namba yaku ya thimũ, no ĩkorwo ĩrĩ yaku kana ũcio ũngĩ ũrakĩenda kũgũrĩra, no ĩkorwo ĩ ya mũthemba o wothe, no ĩkorwo ĩrĩ ya Safaricom, Airtel kana Telcom, na mũigana ndũkĩhingĩrĩirio. Na wagũra airtime ĩyo, wagũra ĩroka na gĩcunjĩ gĩa 3% extra airtime, ũguo nĩ kuga nĩ kuongererwo oro ũguo bure. Ingĩra hau ũkorwo ũkĩgũrĩra airtime. Nĩ tũgũcokereria thutha wa mohoro na Nũngari wa Mbui arĩ thaa 3 cia rũcinĩ.